ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inooro Thaa Ithatũ. Thirikari kuhingũra kĩganda gĩa gũthondeka indo cia gũtukania bataraitha Naikuru. Magavana kuregana na itua rĩa igoti tũgĩru makiuga matigwĩtĩkĩra rũciaro rwa rũcio kũhuka. Mĩang'o ya gũcokereria mũtũtũ wa Kenari kwambĩkwo thutha wa mwena ũmwe kũhĩa. Marigitari kũria mũingĩ gũthimagwo matũ kaingĩ nĩguo kũmagitĩra kumana na mĩrimũ. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria ũro harĩ ũgĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV ciharĩte wega Thaa Ithatũ mathaa motuku mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkuharĩirie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV rĩu tũgakũhoya ũtihokere mathaa maku tũkũmenyithia bũrũri wa tinda mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui niĩ njĩtagwo Njambi wa Njau. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kuraya. Ministry ithano nĩ ciathĩtwo kũiga keheri-inĩ ciringi kana gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mĩeke yothe ya mawĩra ministry-inĩ icio kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mehĩtũkĩire mathomo ma NYS. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya igongona rĩa 89 rĩa kũhumba thũmbĩ makiri ma makurutu a NYS taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Nĩ faredi ya 89 ĩrĩa iharĩirio President William Ruto na ũgemu wothe nĩ makiri ma makurutu kambĩ-inĩ ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya NYS taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩguo President Ruto arutĩire ministry ithano watho wa kũiga keheri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩtũkĩire mathomo kambĩ-inĩ cia NYS. I am enhancing the path to the disciplined services by directing the Ministry of Defense, Ministry of Energy, Climate Change and Forestry, Ministry of Tourism and Wildlife and Heritage, as well as the Ministry of Interior and National Administration to allocate at least 30% of their vacancies to national youth servicemen and women. President augĩte ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra ũgĩ ũrĩa ayuthi aya marĩ naguo nĩ wahũthĩka harĩ ũkũria wa bũrũri na kũgucĩrĩria aingĩ kũingĩra mathomo-inĩ ma NYS. We want to double the intake of young people joining the National Youth Service from every location in the Republic of Kenya as a mechanism of creating sufficient patriotism and giving opportunity to young people in rural areas who otherwise may not have the means or may not have the opportunity to be able to explore their talent. The National Youth Service has aligned its programs to contribute to the realization of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda in the key 5 sectors. Oho President ongereire rũhonge rwa NYS nĩ rũkũgũrĩrwo macini itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu kũhetũkĩra ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ĩkaine 720 cia NYS kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. To support NYS agricultural sector for food production, to enhance self-reliance by NYS and to support national food production as we seek for food self-reliance as a country.
President ni agathĩrĩirie rũhonge rwa NYS nĩ kũnyita itemi nene harĩ kũingĩria motungata matiganĩte ma thirikari nenda-inĩ. President oigĩte rĩu wa Kenya no mamũkĩre motungata ma thirikari 2,800 nenda-inĩ gũtarĩ kũbanga raini o yothe wabici-inĩ cia thirikari. Motungata mothe ma thirikari merĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo nenda-inĩ gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. President oigĩte ayuthi arĩa mehĩtũkĩire NYS nĩ mekũnyita itemi nene harĩ wenji wa ndemu kũndũ gũtiganĩte hamwe na ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ bilioni 1 ĩka-inĩ 40,000 cia mĩgũnda. Thutha wa igongona rĩrĩ, President erekeire itũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kũrugũria kĩganda kĩa ũthondeki wa bataraitha. Tumesema mwaka huu hatutaagiza tena ile mbolea ambayo inaitwa generics ambayo inaletwa imepangiwa mahali ingine. Ile mbolea tutanunua ni ile tumefanyia utafiti na tumehakikisha kwamba imefanyiwa blending ili ilingane na soils yetu na pia ilingane na ile mimea ambayo tunakuza. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka bataraitha tani 1,000 o mwaka rĩrĩa arĩmi milioni 2 merĩgĩrĩirwo kũgunĩka. Bataraitha ĩno ĩrĩthondekagwo kũringana na mũthemba wa tĩri kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa ũrĩmi ũratwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Governor a kaunti itiganĩte ta Mutahi Kahiga wa Nyeri, Kiarie Badilisha wa Nyandarua, Hilary Bachok wa Bomet na Eric Mutai wa Kericho nĩ mamenereirie itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩra kwandĩkithio kwa gĩkundi kĩa LGBTQ. Atongoria maretie marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa mũtumia wa Governor Mutahi Kahiga kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra rũciaro rwa rũcio kũhuka nĩ ũndũ wa mĩtugo ya athũngũ ĩrĩa ĩrehetwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa gĩkundi kĩa LGBTQ ĩgĩthiĩ na mbere gwakĩrĩria, gavana matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria itua rĩu makiuga rĩtiratwarana na mĩtugo na mĩikarĩre ya Akenya. Kama Mungu angetaka nikuje kwa Githinji niseme nipewe hiyo, angeunda Adam na Adam. Na ningekuja hapa tu niseme mama mzee Githinji nipatie hiyo ama unipatie Mwangi. But we cannot allow that. That is, hiyo ni kumaliza ulimwengu huu na kumaliza binadamu, na ni lazima na sisi tusimame na kanisa. Wabunge mumepewa nafasi na sisi kama Council of Governors tukiwa pale tutasimama imara na tusimame na haki. Gavana ya makiaria hĩndĩ ya mathiko ma Francis Githinji ũrĩa nĩ ithe wa mũtumia wa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga maugĩte angĩkorwo thirikari ya Amerika ĩranĩire kĩgĩna kĩa ũteithio nĩguo Akenya metĩkĩre ndũgũ cia andũ a hũra ũmwe, kaba kĩgĩna kĩu gĩikare tondũ matigwĩtĩkĩria rũciaro rwa rũcio rũhuke nĩ ũndũ wa mĩtugo ya athũngũ. Nataka kuungana na wale wanasema kwamba tuheshimu Uafrika wetu, tuheshimu nchi yetu, tuheshimu Mungu wetu, na nashukuru kwa sababu jana president ameongea na ametupea mwelekeo, na sisi tuko hapo ya kwamba hatutaki mafunzo ya nje ya kuje ya tawale nchi yetu. Angĩkorwo athũngũ marenda ati twambĩrĩrie kũhikania athuri na atimia na atimia, tutikwenda mbeca ciao, tukwenda mbeca iria tũkũheo nĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, na Ngai witũ nĩ akuria mbura. Koguo ndĩrauga tuhoe na tuhoere bũrũri na tuhoere ciana citũ, because let me tell you, if you go to Nairobi wathiĩ kũrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nja ũrakora it's like nĩ ũndũ wa kawaida. So we condemn that one. Nao ambunge arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu meranĩire gũtemania na kũnyita mbaru watho mbunge-inĩ ũrĩa ũkũgiria andũ a hũra ũmwe gũthondeka ikundi, makiuga arutwo arĩa marĩ secondary na university-inĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtambĩrio mĩtugo mũgarũ na mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ. Mũthĩ ũyũ ciana citũ nĩ ithũkĩte, ciana citũ cianake itirahikania, ciana citũ cia airĩtu itirahika na iraga kũhika tondũ nĩ gwĩtĩkĩrĩtio tũcĩra-inĩ tũmwe mwanake na mwanake ũrĩa ũngĩ magakorwo ndeto cia thoni. Niĩ njuge bunge to kwaria mũbataire gũkorwo mũkĩaria tu, ĩkĩrai watho wa kuga atĩrĩrĩ, ihiko cia mũndũrũme na mũndũrũme nĩ twarega, ihiko cia mũtumia na mũtumia ũrĩa ũngĩ nĩ twarega. Maũndũ macio ma thũngũ marehete maingĩ
magiririe tuhikia atumia aingĩ makiuga no nĩ mara encourage kuhikagia arume kwa arume. Reke tuhoe kiria kiagĩrĩire, tuoe kiria kiagĩrĩire, mitugo yao tutikoe yothe, tuoe kiria kiagĩrĩire, no mũno tuhoe Ngai nigetha maũndũ macio maroka Kenya maũngoma matikaingĩre thĩinĩ witũ. Atongoria maugite ni undu wina ugwati kuona mitugo irehetwo ni athungu ikihimbirio ni mbeũ njithi na nikio riu ambunge mathingatitwo gutemania watho bunge-ini uria ukuhotomia na kugiria kwandikithio gwa gikundi kia LGBTQ. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Turi agiriru akumuteigo ngona riri. Munini wa President Rigathi Gachagua ni ahinyiriirie arimi aria meigeire mbembe metigere guciendia mahinda-ini maya thogora uri mwega aniguo ona thogora wa mutu uhuthe, akiuga maga gwika uguo athirikari ndigukorwo na undu ungi tiga kurehe mbembe kuma nja wa bururi. Gachagua ereire arimi ati thogora wa urimi uranjiriria kuhuthio kimera giki kuria athite bodi ya urimi wa iria ndigetikirie iria ria mutu kuma nja wa bururi indi ikirire kugurira arimi a iria riao. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Munini wa President Rigathi Gachagua auma mugeni wa gitio monanio-ini ma urimi ma mwaka uyu ma Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria atariirie wirutiri wa thirikari kuhuthia thogora wa irio wa indo cia mahuthiro na wa muturire wa Akenya. Gukiri uguo Gachagua orete arimi a mbembe matharika mweke gaka mendie mbembe iria mari nacio, akiuga thirikari yaga mbembe thoko-ini ya bururi ikugura cia nja ya bururi niguo iteithie kuhuthia thogora wa mutu. Tafadhali wakulima katika hapa Uasin Gishu, pande ya Kitale, pande ya Nakuru, pande ya Kakamega, tafadhali muachilie mahindi ile iko kwa soko, bei iko sawasawa, iko mzuri, ndio muweze kuweka hiyo pesa kwa bank, mujipange nayo pale mbele. Mukikaa na hiyo mahindi kwa store, mutapatwa na yale itatoka nje ya baini ya bei ya chini, kwa sababu itakuja bila ushuru na mutakuwa na matatizo. Augite fataraitha ya thogora wa thi ni anjiriirie gukinyira arimi matura-ini niguo marime na thogora wa thi magie na maciaro maingi maria mekuhuthia thogora wa irio bururi-ini. Tumeongea na governor wetu Bwana Koti moja afanye mpango pamoja na National Cereals and Produce Board tufugue sub depots katika kila sub county ndio bolea ikae karibu na wakulima. Our commitment ni kwamba tungetaka tuweze kuwa na viwanda vya kushalisha fertilizer ili fertilizer yetu iweze kuteremuka zaidi. Na riri kimera kia mahanda gitanyitwo kwanjiriria mweri-ini uyu kana mweri ukite. Munini wa President augite ona mbegu cia kuhanda ni ithuthuritio na igukorwo iri cia thogora wa thi. Ningetaka pia kuuliza zile idara zinashughulikia kufanya musako, kuondoa mbegu badia kutoka maduka zetu, muweke bidii ndio wakulima wasiumizwe kuuziwa mbegu ambaye ni badia na si certified. Tumepitia kule kiwanda cha Kalro, tumeona kuna new varieties ambazo sinaweza pata ama kutoa yields mingi zaidi. All the dams ambazo siko kwa Uasin Gishu over 340, you help us to distill these dams ili watu wetu wafanye agriculture ya kisasa. Oho munini wa mutongoria wa bururi augite thirikari iri mihango-ini ya kuriokia ruhonge rwa urimi wa iria na ati thirikari ndigwitikiria iria ria muturire ho bururi-ini ringi tondu ni rirathukiria arimi thogora wa iria. Tumekamilisha mabadiliko katika Kenya Dairy Board. Tumetoa ile board yote ilikuwa hapo, tumeweka board mpya. Ile board ilikuwa pale ilikuwa captured na ile state capture na conflict of interest. Kazi ya hiyo board ilikuwa ni kupeana leseni kwa mtu moja ambaye alikuwa analeta maziwa ya powder na kuweka hapa kwa soko. Amenunua shilingi 10 kwa lita, amekuja amechanganya na maji na kutuuzia 120. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ 47 nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga rĩa gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Hira-inĩ o rĩu igoti nĩ rĩteanĩirie ũhotani wa mbunge erĩ a kĩama gĩkĩ. Macawadi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kwa majina atongoria 47 a kĩama kĩa ODM makĩrũgamĩrĩra amemba ao kaunti-inĩ ici mugĩte marĩ mũbari-inĩ wa mbere kunyita mbaru matua ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makũrũrũngana o nginya rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũgaikũrũka. The members support the steps taken by the party to register the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. Atongoria mugĩte thengia na ũguo nĩ mareganĩte na itua rĩa igoti rĩa andũ a gĩkundi kĩa LGBTQ kũgĩa na wĩyathi wa kwandĩkithio ta gĩkundi. The only legitimate solution is mass action, and that one we are ready for all the 47 counties, and the main one will be in Nairobi. Long live ODM, long live Baba. Maya mokete rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtũngĩtie igũtha kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa igoti rĩa Malindi gũteanĩria ũbotani wa mũmbunge wa Magarini Harrison Kombe. Ũrĩa warĩ mũcindani wa bakube na Kombe Stanley Kenga nĩ akathĩrĩirie itua rĩrĩ akiuga arĩ na mwĩboko kĩthurano kĩa wamũrani gĩatabanio nĩ gĩgakindĩra ũbotani wake. Ule ushindi ambao walitunyang'anya leo mahakama imethibitisha kwamba madai yetu ndani ya mahakama hayakuwa madai, lakini ilikuwa ni ukweli kwamba kulikuwa na ukora, kulikuwa na wizi na dhulma iliweza kufanyika. Ibida-inĩ rĩu mũmbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa ODM oigĩte nĩ egũcokia cira riko thutha wa igoti rĩa Meru kũregana na ũbotani wake kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. The ruling was not in our favor, but we'll soldier on. This ruling or this judgment seeks to stop the good work we have started or we have done so far, but we will definitely appeal. Ona gũkĩrĩ ũguo ambunge aya mekũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iturwa ici nginya rĩrĩa komishoni ya ithurano na mĩbaka IBC ĩgakorwo na makomishona ma gũtongoria kĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thutha wa makĩria ma ĩka 100 cia mũtitũ wa Kenarĩ kũhĩa kiumia kĩhĩtũku, aikari a matũũra marĩa marigainie na mwena ũmwe wa mũtitũ ũyũ kĩrĩa kĩahire nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũcokereria mĩtĩ. Aikari maugĩte moete ikinya rĩrĩ thutha wa kuona mĩtĩ ya kĩmerera nĩyo ĩraheire hĩndĩ ya mũtino ũcio wa mwaki. Ani Ngige wa Nyamu ena riboti ĩno. Gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ ũyũ kũrĩa aikari mahandagĩra na gũciarithania mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte nĩho aikari mambĩte gũtũceria kũrĩa kũrĩ na mĩthemba ngũrani ya mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa rĩu maratanya gũthamĩria haha na gũthiĩ kũmĩhanda gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩhĩte. Agĩire na hathara nene mũno ĩrĩa tũtarĩ twa mwaki ũngĩ ũtarĩ wacina thĩinĩ wa Bakari Beat nĩ tondũ nĩ ĩracinire mĩtĩ ya kĩndũire yothe ĩrakaba escarpment icio ciothe irigicĩirie ka area kau na nĩ rosi nene thĩinĩ wa forest tondũ ona tũtirĩ tũramenya ĩkũhũthĩra mbeca cigana kũrutithia wĩra ũcio nĩgetha ũruru ũcio ũratũrĩte kũndũ kũu ũcokererie harĩa ũrĩ rĩu thaa ici nĩ gũthũkangu biũ ũndũ gũthũkĩte mũno. Tũranyitanĩra na ikari na andũ a CFA tũcokererie mĩtĩ yothe harĩa tũkũhota no ndĩngĩthiĩ kũndũ kũraihu koguo tũngĩteithĩrĩria na mĩtĩ mĩingĩ no tũhote gũcokereria na maũndũ macio mothe ma mũtitũ magĩrĩire. Mĩtĩ nĩ miunĩtwo ngũ ĩgacinwo makara na nĩkĩo tarĩu ũguo kũrarĩ na kĩangaci kĩnene kwagĩa na mwaki mĩtĩ ĩyo ĩgakorwo nĩ yaninũkio no rĩrĩa twĩnayo ithuĩ twĩna gũkundi gitũ nĩ tũrahanda twĩna mĩtamaiyũ twĩna mĩtarakwa twĩna mĩiri twĩna mĩtate twĩna taipu nyingĩ mũno cia mĩtĩ ĩno ya kĩmerera. Magũrũ-inĩ ma ũrĩo wa mũtitũ ũyũ nĩkuo mwaki wacũngĩrĩire hathara na kuona nĩ mwena ũrĩa ũrigainie na kĩharũrũka kĩa maĩ mahiũ, aikari makiuga mambĩrĩirie kũhanda mĩtĩ ĩno nĩguo ĩtwarane na kĩmera kĩa mbura. Tũkoragwo
mite yo tukimihanda o mundu na nitukoragwo tari kurarete ugo turae na ihinda irito muno ria guitiriria mai twathi kuria tutahaga tukona rũĩ nĩ rũrahũa tugathinika no ngirora bururi witu ko mite no ya kienyeji nĩ tũraga gutingiagite mai tondu mite yo nĩ koragwo ikirigiriria muno mai kana ikirigiriria njũĩ itikahwe tau nĩ turamenya njũĩ iria i hau nĩ ikuhwo automatically nĩ ũndũ wa mite yo wake nĩ wamenya kinya gwĩ tũnyamũ twa gĩthaka tũratũrĩte kũndũ kũu nĩ tũraheire kũu tũrakwĩra kũu ithuĩ nĩ tũhetwo guideline kuma gwĩ president ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na koguo nĩ tũrageria na tũngĩona support ya kuona mĩtĩ kwĩna mĩtĩ mĩnini ĩna andũ private mahandĩte mena mĩtĩ ya kienyeji koguo rĩ tũngĩona support kuma kwĩ andũ angĩ no tuhote gucokereria mutito uyu ni gatagati ka mititu iria tamburukite gicigo-ini kinene kia eka cia migunda thiini wa gicigo gia gatagati wa bururi makiria ma eka 100 cia githaka giki aricio irerikana gutherio ni mwaki ucio thiini wa mutito uyu kiribotera Inooro TV jitago Anigige wa Nyamu. Aikari matanyiheire 500 kuma gicagi gia South Sea bypass maraikara na guoya thutha wa kuheo notithi ya kweherio kia-ini giki ihinda-ini ria thikũ 2 ciukite. Aikari aya maugite ona thengia mageria mao ma gukinyira atongoria a kumacairira kana kumaririra mationete umithio na riu marenda thirikari igirire na kurugamia mubango uyu akuona matire na gwa guthie. Masewadi wa Murithi niwe wina ripoti ino. Gicagi-ini gia South Sea bypass gicigo-ini kia ubunge kia Rang'ata turakora aikari macokanĩrĩire magĩcũrania na gũcenjania meciria gũkũ thio ciao ciyũrĩtwo nĩ kĩeba thutha wa kwamũkĩra marũa ma kũthamio tarĩki 6 mweri ũyũ. Thaa ici tũngĩmomorerwo tũtue ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũngĩmomorerwo ona ciana cigĩũka half term tutue kuria magithie na moe guku ni kuo mucie. Tumekaa hapa, tumezaliwa hapa na tumezaa hapa. Tumepata notice mwezi wa 2 tarehe 6. Tukaambiwa tunafaa kuwa tumeondoka tarehe 6 mwezi wa 3 na ni Monday. Na tukiambiwa hivyo hatujui tunaenda wapi. Magiikia mateta mao aikari ya mugite maturite na wagagu kuma riria mamukirire irua riri rikiuga mabeto thiko 30 makoro meberete na kwiyendera na maga uguo marutorero kia binya. Twikũraihu fiu na kuria barabara tuikarite rugi-ini mwisho wa kiria oguo maundu maria maratuthitangira mangirora kwa njira ya kihoto hatiri undu onomwe tubatie kugio naguo. Na sasa vile sasa nimesikia kwa karatasi hapa kuna mwingine ambaye ana complain ati hii ni shamba ni yake, wanataka watuhamishe ndio huyo mwingine huyu akuja fanya nini, akuja uziwa hapa. Tabitha Ndung'u nyina wa ciana 3 agitunyita ugeni gwake mucie ugite kumana na uritu wa muturire undu uyu ndawoete na itheru kuona nyumba ino ya rumu imwe niyo we na bamiri yake moita mucie kieba kinene gwake kiri kungitweka nyumba ici ni kumomoro kuria ekurora na ciana ciake. Mundu araruga ginya ndarahota kuria turaigwa kirori kiagamba guku tukaumanja kuria kaitingari ukire turaikara na wasiwasi hindi ciothe tukeranaga atiriri riu twathamia indo ri tucirorie njari ciuke ciurirwo ni brabure kirie kura ciana ici tucirorie nja ciaurirwo ni gukua tukurora nako ithuĩ tukurora nako. Nikaambiwa saizi niondoke, sijui nitalipa nyumba na nini wala nitakula nini, kwa sababu mwisho wa mwezi ndo mama anapewa pesa. Akipoile pesa yake kidogo ni school fees talipa ama chakula utanunua. Tabitha aciarĩirwo na kirero gicagi-ini giki akiuga wagi wa ciebarua niguo gumeire aingi ao kuona angi mararagira matari gia kuria na riu kiria matangika ni kubura mbica ya kurutururo guku. Turahoya uteithio na nikio twamathurire me hau maigitwo hau ni Ngai moke matuteithie, nikio turahoya uteithio kuma kuri o tondu ithuĩ tutingihota. MCA na MP, MC etagwo Bas na MP etagwo Jarango meteire tuke tuhurirwo nigetha moke matoe pole icio cio tutingicihota guciitikira to twina murimu ngima kuma reno ticiokire na tutire twamuona koguo ni aibu nene muno makeyumiria ri itinga riukire
meku ihinda rĩu rĩothe. Kuringana na marua maya marĩa maumĩte kũrĩ kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta marĩa matũrigicĩirie, marauga atĩ kũrĩ tarĩki 6 mweri wa kerĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa anyiti itemi kuma bonge itiganĩte, imwe yacio ĩrĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa rũhonge rũrũ rũreganĩte naguo makiuga matiũĩ kũndũ mũcemanio ta ũcio wabanĩkire. Kĩrĩa tũrahoya ithuĩ ta wanakijiji gũkũ nĩ thirikari ĩrore munyonge ũyũ tarahota gwĩteithia imurore na njĩra ya tha. Ni ihoya rĩakwa nĩ atĩ anene aitũ inyuĩ twamũcagũrire ihinda rĩrĩ mũtũiguĩre tha, tondũ na inyuĩ mwatũbatarĩte na tũkĩyumĩria na tũkĩmũthura, na inyuĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩanyu na inyuĩ mwĩyumĩrie tu nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mageria maitũ makwaranĩria na kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta marĩa matũrigicĩirie kũrĩa marũa maya maumĩte nĩ maringĩte ithiga. Kuringana na notithi ĩrĩa aikari ma gĩcagi gĩkĩ mabeto, ikaya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari ĩingĩrĩre na kwethera ũndũ ũyũ kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa South Sea Bypass gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Twĩtĩkĩrie twabe tũhũke hanini. Tũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Guka wahonokire tharĩkĩra hiti mwaka wa 2020 kũragwo nĩ njogu mwena wa Makueni. Goko Top Care Lads Kenya ni tũreheanaga title o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Kurewe wigidhetie na izwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangudo Road, Matuna Malindi. Title deed, Nenyumu. Mweri Nyamach, Gera Title. Rere Dagma, Mena Mega. Title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana mwigidhia murata, mudhenyoyo kwena afaya buroti. Transport na launch in free. Horadhimo 0740 888 111. Kanam 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Negwoshiere tikana korie Dagba makena title Wadiku. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina coconut milk na oki. Coconut milk ni agiragia ngothi horo-ini wigie kugucuka kwayo na igakorwo iri na ugunyu wayo. Geisha, long lasting family soap. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Sometimes dirt can give us something back. That's why I use new Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal. Oh yes, Goko Top Care Lads Kenya ni twarugoria title special Saturday. Ogwone kugate ni tureheanaga title o Saturday kuri we ugurita mugonda na ithwe. Na mathogora guku ni matinangie niguo gutigirira we ni we gwatira broti Goko Top Care. Ogwo niguo kuri
titles turiheanaga o Saturday. Oho twina mugunda Njau wa 595 na Joska ni 395,000. Mugunda uyu tugwikireire gate tugacoka tugakoirigira wega na wambuka na ngirigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru kana utohorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini yewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Kim, muthenya wa mwico ria twari nawe ni uria twaririe nawe. Ningumicaga muno kuma ria wathire na nihoyaga muno Ngai agatuma tuonane ringi kana ucoke. Na muno no twende ucoke muciĩ. Mukuheti muraihu muno. Middle size. Na ari na kihara. Athia wira na gukare. Agithambia muithikiri ati akiwikira uiro nyingi agithie. Turanirwo kiungano-inĩ kĩrĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiben. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiben, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhorere thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. O rĩngĩ nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ mĩaka ĩrĩ thutha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe rwa WHO kũrekereria riboti ya mbere ĩkoniĩ mũthia wa gũthomithia kana mũthĩ wa gũthomithia andũ igũrũ rĩa mĩrimũ ya matũ na njĩra cia kũmĩrigĩrĩria iria icũngagĩrĩrio nĩ inegene na hamwe na wĩra kana nyĩmbo iria ithakagwo cianĩrĩirio. Makiria ma andũ bilioni 1 thĩinĩ wa thĩ maũgwati-inĩ wa gũkorwo na mĩrimũ ya matũ, makiria kwaga kũigua nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwaga gũthima mĩgambo ĩrĩa ĩrakinyĩra matũ. Waithira wa Nduati ena ũhoro makiria. Mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthenya wa gũtambia gĩthomo gĩa kũmenyerera matũ na kũrigĩrĩria mĩrimũ ya matũ ũkũngũyagĩrwo o tarĩki 3 mweri wa gatatũ o mwaka. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwa WHO mĩaka 2 mĩhĩtũku yonanĩtie atĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ ana ena thĩna wa kũigua kana mũrimũ wa matũ. Andũ milioni 700 me ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno gũkinyĩria mwaka wa 2050, kũrĩa riboti ĩno ĩthiĩte na mbere na kuonania atĩ andũ ethĩ makiria ma bilioni 1 me ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria nyĩmbo ciĩna inegene rĩkĩru ngari-inĩ, irabu-inĩ ona kana thimũ-inĩ ciao. Nĩ matatũ citũ nĩ inegenete mũno, ciĩna inegene rĩingĩ mũno, kĩndũ twĩtaga noise pollution. Na inegene nene gĩthemba kĩu gĩakorwo ona mũtingĩkorwo mũkĩiguithania na mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie haha. Earphone napenda kuweka sauti ya chini kwa sababu nikiweka sauti ya juu sana huwa inaniumiza masikio. Zingine nasikia kichwa kama inauma kuweka sauti ya juu. Mũndũ rĩmwe nĩ aikaraga akaigua inegene matũ-inĩ tabu kana maĩ iria-inĩ, na kũringana na ndagĩtarĩ thĩna ũyũ ũngĩaga kũrorwo tene no ũcũngĩrĩrie thĩna wa kwaga kũigua. Ngaigua matũ makĩkamba ciĩ na rĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe. No ndanakĩigua ngomete ũguo ngaigua ona matũ ta mena kĩndũ thĩinĩ. Hĩndĩ ndaigua matũ makwa makĩgamba ti na nĩ ũndũ nginya wa rũkũngũ. Kũra matũ nĩ ũndũ wa inegene. Mũndũ nĩ ambagĩrĩria kũigua inegene rĩrauma na matũ. Andũ makaigua ta ngiria, angĩ makauga nĩ ta kura kũraura, arĩa angĩ makauga nĩ ta ocean sound, na arĩa angĩ makaigua ta rolling, waigua ta kĩndũ kĩraruruma hingo ciothe. Itũmi nyingĩ iria icũngagĩrĩria kwaga kũigua makĩria harĩ andũ anini nĩ itũmi mũndũ angĩthema nacio nĩguo kũgacĩrithia ũhoti wa kũigua. Ti ũru gũthikĩrĩria, ũrĩa makoragwo mekĩte nĩ atĩ magathikagĩrĩria na volume ĩrĩ igũrũ mũno na mekĩra tũnyamũ tũtũ tũnini tũingagĩra thĩinĩ wa gũtũ, wakorwo nĩ ũrarehe inegene rĩingĩ mũno thĩinĩ wa matũ na makambĩrĩria gũthũka. Ĩyo tu nĩ ĩratũma andũ anini nao mambĩrĩrie kũgĩa na thĩna wa kũigua marĩ anini mũno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Nduati. Guka wahonokirie gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ hiti mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ akuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu itũũra-inĩ rĩa Likoni mwena wa Kibwezi kaunti-inĩ ya Makueni. Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 72 arahithũkĩirwo nĩ njogu rĩrĩa
era mukanyagire na nginyagia arakua ari njira-ini akiinuka. Tharikira ino icungiririe migururio kana firigiceni itura-ini riu aikari makigiria maabitha a borithi kuoya mwiri wake. Family no kuma itura ria Likoni gicigo-ini kia ubunge gia Kibwezi ya irathiro kaunti-ini ya Makueni itigitwo na maithori thutha wa muthuri mwene mucii Musili Musembi wa miaka 72 kurangiririo na kuragwo ni njogu ari thabari-ini ya gucoka na mucii. Aikari ni mangethanire na maabitha a borithi makigiria mwiri wa Musembi woywo ni kiria marauga ni wongerereku wa ciiko cia andu gutharikirwo ni nyamu. Muthuri uyu ahonokire gikuo ciarira miaka 2 mihituku thutha wa gutharikirwo ni hiti. Lakini sisi cha kushangaza ni kwamba tumeona serikali ikija ikiwa na bunduki ikifyatua, na kusema kweli sisi tunahangaika kutokana na wanyamapori. Chenye mimi naulizia serikali, mahali kuna kwa kama na mkasa kama hapa, mahali Musili Musembi ameuliwa. Saa hii tumekuja, tulikuwa tunaomboleza, sasa kuja kuchukua serikali kuchukua ule mwili inakuja na tutubia hizi vitu. Aikari ya matura mange ta Mavindini, Ngiluni na Chusani marauga matirona toro kumana na tharikira cia nyamu mahida kwa mahida undu uria thigithitie thabari ya ciana igithie thukuru. Sana kama hii ndovu. Hii ndovu ilienda kwa mzee mwingine pale, ikaingiza mkono tu kwa nyumba, ikavunja ile mbamba, ikatoa ile mambamba, ikaingiza nini ule mkono pale ndani, ikachukua chalani ikatoa nje, ikaweka tena ndio ikachukua debe la mdogo ndio ikaanza kukula. Hata huko ameharibu mangala kila kitu. Hatuna kitu, hatuna chakula, tunalia njaa. Sasa hii si wale la watoto kwenda shule. Mimi kwangu imeniumiza. Maana hakuna mtu anaweza kuwa na amani. Mtoto wake ametoka nyumbani, ameenda shule. Sasa hivi kidogo unasikia mtoto anapiga mayowe. Ni nini? Nimepatana na ndovu. Na ni watoto wadogo, hawezi kimbia. So serikali tafadhali, mimi naomba serikali ichukue hatua kuhusu hiyo masuala ya nini ya ndovu. Mubuge wa Makueni Rose Museo uria wekinyete itura-ini ria Likoni arenda minister wa ugendi na nyamu cia githaka Penina Malonza gwekinyia mwena ucio niguo gwethera thina uyu kihonia. Tunaona ukame umezidi na mvua pia si rahisi kuipata, yani mvua bado haijafikia kuanza kunyesha. Na kwa hivyo wanyamapori hawa ambao wanakuja huku kutafuta maji na kutafuta vyakula ni jambo ambalo litaendelea. Mama mheshimiwa Penina Malonza, na kuita nikikuomba, watu wa Likoni wamelia, wanauliza serikali iko wapi, wanauliza huduma zao ziko wapi. Kwa hivyo naomba kwa heshima kubwa ya kwamba jambo hili likaweze kuangaliwa ili wananchi pia waache kupoteza maisha. Tumejaribu kuongea na watu wa KWS for a while, hakuwa hawezi tusaidia. Tumejaribu kuongea hata na mkubwa wa the cabinet secretary CS, tulikuwa na mkutano na akatuahidi hizi ndovu ziko hapa zitatolewa. Na tangu wakati huo hazijatolewa, zinaendelea na kuongezeka. Aikari marenda family iria ciothe ihutitio ni tharikira cia nyamu cia githaka irihwo hathara. Andũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yũĩkaine ta KOTU nĩ inyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũtetera aruti a wĩra rwa ILO na kũhingũra wabici ya kũrũmbũiya Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri rĩrĩ gũkoretwo na wĩingĩ wa riboti cia kũnyamario kwa Kenya mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici ĩno, abithaa wa rũhonge rwa ILO Caroline Njoki augĩte wabici ĩno ĩgũkorwo na ũguni kũrĩ arĩa marutaga kana meriragĩria kũruta wĩra nja wa bũrũri, kuona nĩ mareheagwo motaro na ũteithio ũrĩa wagĩrĩire mbere ya mathiĩte nja wa bũrũri. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Thutha wa riboti nyingĩ cia Akenya arĩa mathũkũma mabũrũri ma nanja na makĩria mabũrũri ma Arabu kũnyamario nĩ maamandĩki, ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ KOTU ũnyitanĩri na rũhonge rwa kĩmabũrũri rũrĩa rũrũmbũyagia aruti a wĩra ILO nĩ thuthurĩte wabici ĩrĩa ĩrĩ marũmbũyagia ona marĩ nja wa bũrũri. Akiaria hĩndĩ ya ũhingũri wa wabici ĩno, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ILO Caroline Njoki augĩte wabici ĩno nĩ gũteithĩrĩria Akenya arĩa merĩgĩrĩria kũruta wĩra nja wa bũrũri, kuona wabici ĩno nĩ ĩrĩ maheaga motaro marĩa magĩrĩire igũrũ rĩa kũrĩa marathiĩ kũruta wĩra. Mũndũ ũrĩa arakwĩra wĩra ũkuo wathiĩ kũruta wĩra mũkawa, wathiĩ kũruta wĩra wa kũbata, wa garden kana information ĩyo nĩ ũkũthomithio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora contract ĩrĩa ũrabeba, nĩ ũndũ gũtĩ mũndũ atathiaga na contract. The resource center, which is also the labor migration desk, will be attending
to work in migrant workers seeking information on labor migration. I think that is the main essence. It is to seek information for the labor migrants. Unyitanĩri na thirikari ya kĩbũrũri wabici ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ no kambuni iria ihĩtũkĩtio irĩtĩkagĩrio gũtũma akenya nja wa bũrũri na arĩa makĩrũka watho wa wandĩkani makoerwo ikinya rĩa kĩwatho. So we will continue working together with the government of the day to promote fair labor practices from migrant workers by championing for the adoption of the bilateral agreement between the government of the Kenya and other governments. Arĩa mahonoketio kuma na mĩnyamarĩko mabũrũri ma na nja nĩ makenire kũhingũrwo kwa wabici ĩno makiuga wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũtũmaga andũ mathiĩ gwetha mĩaramano mabũrũri ma na nja. Ofici ta ĩno kana resource center ta ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria hanene nĩguo mũndũ atanathi wĩra na kũu nja at least nĩ oĩ ndathi gũkũ njagĩrĩirwo gwĩka ũũ na ũũ ndĩ thĩna-inĩ njagĩrĩirwo kwaria na mũndũ mũna kana ingĩenda kwaria na embassy handũ hana. Wabici ĩno ĩhingũrĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo na wabici cia kotu hakuhĩ na Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngunjiri wa Njohi. Na tũgĩcokereria borithi na abitha a ũgima wa mwĩrĩ kũhobanĩria andũ erĩ na indo cia mathara Embakasi. Goko Top Care Lads Kenya ni turiheanaga title o Saturday. Oho twina mũgũnda Njau wa 595 na Joska ni 395,000 only. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. The Pine Hospital All Kalau Nyandarua County nĩ maharĩirie free medical camp harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo kũrĩ tũmwana na arũme. Mĩrimũ nĩ ta mĩthiori kũneneha, cancer ya mĩthiori, hernias na hemorrhoids, lipomas na mĩrimũ ĩngĩ o yothe. Ũtungata ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kwambia mweri 7 nginya mweri 11 mweri ũyũ. The Pine Hospital All Kalau nĩ thibitarĩ mũhĩtũkie nĩ NHIF. The Pine Hospital Limited, trusted, compassionate healthcare. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road. Mũgũnda tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska 50 by 100 na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82.
Shekel Millers and Animal Feeds Limited twejoru hari uthondeki wa irio cia mahiũ ndukanie wega ta Chick Mash na Growers ni undu wa gukura na ihenya, Layers Mash ni undu wa muigana na wagiriru wa matumbi, Broiler Starter na Broiler Finisher ni undu wa grade ya gikiro kia iguru ihinda-ini ria wiki 6, Dairy Meal ni undu wa uingi wa iria, Pig Starter, Pig Finisher na Sowina ni undu wa kuongerera uritu na gutuma nguruwe ikure na ihenya, Kienyeji Mash ni undu wa nyama ya kienyeji na matumbi makinyanirie ikiro. Shekel Millers and Animal Feeds Limited, murata wa murimi. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You tune Airtel to Airtel for free. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuk na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana hure thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Orege toka mukira mitambo-ini. Tukathina mbere ni ati maabitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ na atatũ magethara hĩndĩ ya mũngũrũrio wa indo itakinyanĩirie ikĩro. Erĩ aya maikĩtio ngono magĩthondeka maratathi ma kuoha indo ikĩrĩtie ihinda rĩa kũhũthĩka. Macio Wadi wa Mũrĩithi nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kwethana na indo itakinyanĩirie ikĩro, maobitha ma borithi mwena wa Embakasi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo erĩ a ũthondeki wa indo ici na marethana na angĩ athatũ arĩa maretharire. We found assorted foodstuffs as well as motorcycle parts which we believe are not customed and other assorted goods which we, after careful scrutiny, we found that most of the foodstuffs are expired. Maobitha ya marabithukiire indo ici ciĩkĩrĩtwo ibandĩko cia kwĩthondekera thengia nĩ iria ciumĩte kambuni-inĩ iria ithondekete. Maobitha ma ũgima wa mwĩrĩ makiuga nĩ ũgwati kũrĩ arĩa mendagĩrio indo ici, aingĩ ao marĩ aikari a Nairobi. When we went to that facility, that premise, there was no any other license to show that they are allowed to do the business within the county. Maobitha ya mogete andũ aya makoretwo makĩbĩtithia mũingĩ amuthogoro ĩno ĩtirĩ nginya marũa ma wĩra. We also came across many crates of soda, coffee, flour mill, blue bands and other edible oils. We are putting the business owners into notice. If we find them with a product which is not registered or the product which doesn't have the right shelf life, we'll arraign you to court. We'll catch up with you, we'll arrest you and arraign you to court. Indo ici iria nyingĩ ciacio nĩ irio itwarĩtwo rabu-inĩ nĩguo gwĩkwo ũthuthuria kana nĩ irĩ na thumu ũrĩa aikari mangĩkorwo marĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ma-MCA 23 bunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado nĩ metĩkanĩirie na ndereti ya kũhagũra ma-CEC erĩ kaunti-inĩ kĩrĩa marauga nĩ ũhũthĩri mũũru wa wabici. Ma-MCA 16 ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mareganĩte na kũhagũrwo kwa erĩ acio makiuga ma-MCA arĩa maranyita mbaru ndereti ĩyo marĩ na mwĩyendo. Harun Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. I vote yes.
Thabarĩ ya kũhagũra macici acio erĩ ya thirikari ya kaunti ya Kajiado arĩa nĩ Jeremiah Ncharo wa gĩthomo na Lais Kisota wa ũtungata wa mũingĩ rĩu nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mbunge ya kaunti ĩyo. Gĩikaro-inĩ mũthenya wa Aramithi nĩguo ndereti ya kũhagũra erĩ acio ĩratemanirio nĩ ma-MCA Jonathan Koroine wa Mosiro na James Bereri wa Ngong'u na ĩranyitwo mbaru nĩ ma-MCA 23 harĩ 40 a mbunge ya Kajiado 16 makiregana nayo na ũmwe ndananyita itemi. So the years have it. So honorable members, the motion is approved and I hope the other processes will move forward. CC wa gĩthomo Ncharo aracukirwo itangi wa mbeca na kũhũthĩra ofici yake ũru gũgĩtuĩka kũrĩ na riboti ya mũtari wa mathabu ĩronania ũguo. Accountability also in administration. If there is a bursary administrator that was changed and procedural, the buck stops at the CEC. So I support this motion in totality, Mr. Speaker. Nake CEC wa ũtungata wa mũingĩ Kisota aracukirwo kũhũthĩra ofici ũru, kwaga ũiganania wandĩkani-inĩ, kũnyamaria aruti a wĩra, kũrũgamia mĩcara ya aruti a wĩra o ũguo kiũndutho na kwandĩka wĩra andũ matakinyanĩirie ikĩro. But when it comes to matters integrity and competence, Mr. Speaker, sir, that solely lies or sits with the occupier of the office, Mr. Speaker, sir. Ma-MCA arĩa mararegana na ndereti ĩno maugĩte ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ wa Kajiado na atĩ arĩa mamĩtemanĩtie maratongorio nĩ kamwene. This motion lacks substantial merit. It is prejudicial. I have noted a lot of energy channeled to this motion with a lot of negativity, Mr. And you see, our work is oversight, legislation. We are not doing witch hunt here. Rĩu mbunge ĩyo ĩkũmba kamĩtĩ ya ma-MCA 5 arĩa megũthuthuria thitango iria ihandĩirwo erĩ acio ĩhe ma-CEC acio kamweke metetere mbere ya gũtemania riboti ya gwĩtĩkĩra mahagũrwo kana ĩmahonokie gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa ma-MCA magatua itua rĩa mũthia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mitino ya barabara nĩ yongerekete na njĩra nene barabara-inĩ ya kuma taũni ya Kangari nginyagia Gakĩra gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo. Andũ atatũ nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mũthia kuoneka handũ hoĩkaine ta wa Kĩbugi na rĩu mũingĩ ũrenda barabara ĩyo ĩkĩrwo mĩhĩnga ya kũrigĩrĩria ngari kũhanyũka. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini gĩa barabara nene ya kuma Kangari gũthiĩ Kaharati gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo na harĩa hakuĩte mbũri ta thani kuma Kangari gũthiĩ Gakĩra. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino mũikũrũko-inĩ ũyũ handũ hoĩkaine ta wa Kĩbugi ta ũrĩa aikari maratarĩria. Handũ haha nĩ tũgeretie kwaria mũno ũhoro wa gwĩkĩrwo bump ngari nĩgetha itige gũka ikĩeherana na mũno makĩria hena marima me haha ta matatũ mana tugeretie kwaria ũhoro wamo mekĩrwo thimi mekĩrwo rami kũremete. Handũ haha ngari hanaga mwana agĩkĩrwo ũguo nginya wĩ mũndũ mũgima wona agĩkĩrwo ngari nĩ ta ikũmĩra imeraga nathĩ. Ngari ukona ta haraihu ndũngĩhota gũkĩna ũndũ wa ngari wa speed ĩkoragwo ĩho. Ũguo kono hakorwo hena bump harĩa rũgongo no tũigue wega nĩgetha ngari ya rũga bump ĩgĩcoka na ĩrĩa ĩngĩkĩrũga bump nĩ igũkorwo cikĩonana. Mũtino wa mũthia ũratunyire andũ atatũ mĩoyo, ũmwe wao arĩ mũtungatĩri wa kanitha wa KAG thutha wa ngari ĩrĩa ararĩ nayo kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari ingĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩkaĩra thirikari mũno igerie ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria kana ũrĩa ĩngĩteithia gũthinga marima macio tondũ marima macio nĩ manene mũno na mathite magacemania nĩ marima mana na nĩ manene mathite magacemania barabara. Ũguo riũrĩro hatikoragwo na riũrĩro rĩa ngari ĩgĩcoka mwena ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩcemania na ĩno ĩngĩ na nĩkĩo mũthenya wa ira kũragĩire na ũndũ ũcio mũru na kũrahanĩka ũguo kũrahanĩkire. Thĩna wa bara ĩno nĩ irima rĩrĩ tũkũmfano irima rĩrĩ ndona uguo ũrona tĩri ũndera baumĩte okũrĩa eciragia na irima irikuo rĩmwe nona rĩu okarĩ akamba kũrĩra na gũkũ nona nĩ ithike haya mwena ũngĩ taguo nake akorĩra na gũkũ akĩonire cioka cia gũthanĩra haha tondũ ũyũ ororĩire na gũkũ ake ororĩire na mwena ũyũ mwega gũcoka hamwe rĩ tiho maragĩpatanire. Accident nĩ ciĩkĩkĩte nyingĩ mũno tondũ handũ haha hanĩkĩte tarĩ black spot ciho
tondu ino ni ngari ya gatano rigo na mungirwa mwena ore he ngari yaguire na kigo mwena ore muno he ngari ngigire iraguire ku tungihoya tuteithĩrio muno tunyitanie na atongoria guku gwitu mambirio ni director wa macani tondu cio no uhotete gukorwo no uma hana atiga atuthikira marima maya koguo no yurie thirikari tafadhali kei tukai tuthondekere ya barabara eno nigetha tutige gutemioyo ya andu aria angi na konio marakaira ruhonge rwa waki wa barabara Kenha gutigirira ni rwekira mihinga ya guteithia kunyihanyihia mitino akinya he cukuru haha hakuhi he ciana he twana tha tugeraga haha nasari na nigetha tutuike twaguteithika ni tondu ikuiria ikwereirwo ona tutingihota gutanita cigana ngari ikiringanira haha na igatuika cia gutugia na tugakiuria tere thirikari ino itu turagituika a gutira tukirira ri kama tangigito iguire atha na nigetha matuike a gututeithia haha nigetha hagie bampu na nigetha ona ithuĩ ona tugekeria kinya macani tugithie kuria turathie tugagituika guteithika matereba moritio kugia na uigĩrĩrĩki na gwĩthema gũtwarithia ngari na ihenya inene ngiribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia na tugicokereria matereba kugoma magiteta guthuka kwa barabara ya kuma Manzoni guthie Joska Huko Top Care Lands Kenya ni turiheanaga title all Saturday oho twina mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000 only Watu mnajua ni aje kuma Saturday no ya mweri 4 wirekerie tukite na maundu meru and you are not ready toto it's all about good vibes so yoka mpaka mtaani tunaangalia busy ya mayouth oho toka kurehera street battle pinda kusema changi na tema kila kitu si uduni warena na wasanii ariothe wendete no keriria across the world tunafanya interviews papa hapa na udaku haipendi uzembe bro toka kurehera gossip in the mix yani kurehera mix mwaki Nitanira nani adisia mwanaka told I can kind nani no the gang empress nani DJ Quiver kwa jereria dainya ginyagia da vita zoza ona tusizoze yeah young blood mutumia angihuruka gukoragwo uri ta vice versa uria mutumia arumagira indo cia muthuri nake muthuri niwe entitled indo cia mutumia toe bia kana bahasa Inooro TV with DJ Quiver. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Orege tuwa mukira mitambo-ini Inooro TV. Tugithi na mbere makiria matereba igana rimwe amarori magukua indo cia miako mwena wa Manzoni kaunti-ini ya Machakos ni magomeire wira na kuhinga barabara ya kuma Joska guthie barabara nene ya Mombasa na rori ciao magitetia guthukanga gwa barabara iyo undu uria riu hotometie wira wao. Barabara iyo ya kilomita 35 irerekana ikoretwo ithukite kwa ihinda riu ende ona mateta gutire ikinya rikoretwo rigitacukio undu uria ukoretwo gicungiriria rori ciao itura ithukagira barabara-ini ni undu wa muthanga marima na mahiga. Kate Muthoni ena ripoti ino. Imwe thutha wege rori cigana rimwe cia gukua indo cia kware irugamite na kuhinga barabara ya Joska guthie barabara-ini nene ya Mombasa na ni thutha wa matereba a rori ici kuga cigana ni cigana kumana na guthuka gwa barabara ino kwa ihinda. Kuringana na matereba ya makoretwo magiteta mathondekerwo barabara ino kwa ihinda riu indi gutire ikinya rikoretwo rigitacukio undu uria utumite barabara ino ithie na mbere guthuka kuria maugite thina wa wagi wa mbura ucungiriria rukungu ruongerereke barabara-ini iyo na kuhotomia thabari cia tondu rori igire ingihitukana matereba mationaga mbere. Ile fumbi saa ile unapita hivi upepo inakuja fumbi inakuja inakufunika pale wezi ona hali ingine
mnakutana, itabidi usimame, mwingine apite na wewe upite. Sasa ulikuwa na target ya wengine wanalipwa na trip. Kama sijadanganya. Ukiwa na target ya trip 2 utaenda moja. Juu utasimama hiyo ipite ndio wewe upite. Masaa imeishia hapo. Barabara iyo ya kilomita 35 irerikana gukorwo na marima mariku na mahiga, undu uria ukoretwo ugitiga matereba na hathara nene kumana na rori cia guthuka kuria mongereire ati ona mbere ya macabanitie mururungano uyu rori ya umwe wao ni rathukiire barabara-ini na kuhingiriria matereba acio angi. Spring ikivunjika, wengi madereva hapa watakubaliana na mimi kwamba ikivunjika mwisho wa mwezi wanakatwa pesa. Ni kweli ama si kweli? Wengi wanakatwa pesa. Spring imevunjika, unakatwa pesa. Mshahara ni shilingi 20,000, spring moja ni shilingi 5,000. Umevunja 2 kwa mwezi. Shilingi 10,000 imeenda. Hao watu wako na familia, wako na watoto wako shule, wako na nini? Shilingi 10,000 itafanya kazi gani? Afitha wa thirikari ya kaunti ya Machakos Roles Ngovi agikinya barabara-ini iyo niguo guthikiriria mateta ma matereba aya aramerire ati thirikari ni eigite keheri-ini shilingi milioni 450 iria itanyitwo kuhuthika miango-ini ya waki wa barabara iyo kwambiriria mweri wa kana mwaka uyu. Kama county government tulikuwa tayari tumeweka pesa kidogo ya kuhakikisha hii barabara imekuwa repaired, lakini actually last week tumefanya mikutano kama 3 kuhusu hii barabara. Watu ya Kenya tayari pamoja na county government wametoa milioni 440 hii barabara iweze kuwekwa lami. Kuringana na matereba ya guthuka gwa barabara iyo kurahotomia miturire ya andu makiria ma 1,000 aria makoragwo mehokete wira wa gukua indo cia kware kugerera barabara iyo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ahotani ya muthako wa volleyball ya macukuru ma secondary gitaro-ini kia Africa kwa Thanze Girls ni macokereirie bururi-ini thutha wa kwigwatira gikombe mathako-ini maria marahaririirio bururi-ini wa Morocco. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ni eranĩire kurihira arutwo othe aria marathakire na kuhotana abithi na acoke amakire kiharo kieru kuria marikagira mehaririria. Hau niho turatirira na kumaje wekira macicio ri wena tumathina twiho tutiganite oru maitonga no tukiugete what do we say leo hau niho turatirira mutaburuko witu wa muthenya wa umuthi na ndirona mathaa matutengeretie muno Asha mwiroreri ni etereire true story ya ito ya muthenya wa umuthi kumeana ndamacicio kana ndute no ina tupati twiho twa githungu muthuri umwe gwika atiriri agakorwo ni ahikanitie kana kahikia muiretu na muiretu uyu arahikia ri ekohikia muiretu wa kanitha-ini muno makeria akahikia Hello Inooro Deu akihikia muiretu tukihuthire ngerekano nawe akihikia muiretu akorwo muthingu na wa kanitha-ini muno akiria no mwanake agakorwo ni kwihithania arehithanitie na kanitha nigetha hote kuhikia kuhikia kairetu kuhikia dada na riu magakihikania na kuma muthenya wa mbere mahikania ri after honeymoon ri guikarania mwanake agacokerera tabia ciake cia kunyua njohi agoka gotuku oro hindi ciothe muri na gathenia muiretu ure muno muiretu ure ru akorwo akihurira andu ao oi ukai na ri mukerie kumwariria tondu ng'ania no kunyuara akianjiriria na uyu wa marugamirire best man best man magioka makigeria kumwariria no mwanake agakana we ndanyuaga njo kauga ni ndinyuaga ni kuigirirwo ndiraigirwo na ni mamwarora mwanake ucio agakorwo ndarona katanyuaga magiikara riu muiretu muthenya wa muico ri akikimenya riu nie ndiri undu ngigwika nie ngwita ithe ngwita nyina na ithe ni moke riu makemenye mwanake amenya ithe kana muthenya uria aramenya kwina nduri ukithagia mwega muno
oi no we no arimenya hari ari hutiria kanyamu riu muthenya uyu ri nyina agigiuka nyina wa mwanake agikiingira nyumba na mwanake agicanuka akirwa atiri akimenya atiriri matha ewo mathego ko muthe ndigikunda mwanake agiuka wega ehoreire muno magikiaragia na makihona niwe ukuhoithia ni ukuhoithiria irio ngirikia kuhoya makiria mwanake agithie toro kumbe tondu athie toro ena gacohie nako ni gwibangite ni gwibangite na gacohi na haria riu aramumunyira miringiti aya na nimekuigwa gagitararika ko bangite wega muno kirikia kinyua kambere akiuma mario haha metha-ini agithie uguo akirugama na hau nwi murefu no nginya orie murugama na kuko agithie ria mbere ria keria kinyua riu no karashika riu githakia muico ri mwanake no guki ni akireirwo biu na akiuma agithie no athie haria athire kurugama akiona kaundu kamwe kamugegithie muno akiona ihinga gutithia o agicoka akira matha tokira hanini tondu nie ndina kaundu gwenda gukwira niki kiurungania nie guku gwitu kwina kiundu kingi itaramenya ni atia aya giaki tondu ndathie haria nguthia hakurugama gwiteithia ndathi gwiteithia makia kiria makia tawa ndarikia mahoria ati nie ndiramenya ni atia tondu nie ndathie ngithi gwiteithia makia tawa ndarikia mahoria ni matha ndiranyite ina kimura ate atareke thikiririe ina korora ri itongari athubire fridge hau niho turatirihira mutambuko itu wa muthenya wa umuthi ono ngihitha ndungihitha muno siro cio hasirirwo atia we tutigende tuciene na tugutigana tabarira ya wathire ko hau niho turatirihira mutambuko itu wa muthenya wa umuthi riu tocio wa guthuguma fridge athire ko eke tuthie wathire katho cia magari kurera mohoro ma Inooro TV gakwendithirio gĩa na weekend njega na urorangirwo ni Ngai na araika ake ondio tugutirira mutambuko itu wa mohoro wa umuthi mutorito na njira ya ciko ni Stanley Kinyanjui nitagwo Njambi wa Njau tucemanie kiumia giukite Ngai enda no tukumwega kumwendithiriria utukumwega ni thengio muno ni gwitikira gukorwo mwi mitambo-ini ya Inooro TV ni tugacemania nawe muthenya wa rucio rari ithayo araikara ngiri maro muragira inyu na family cianyu ndiragwo Ken wa Kuraya gurikanie we wi mundu wa bata kiumia githiru tabarira ya wathire ku ni amurikire rugano rwa kurana njira iri na kiriga kwa Charles Karita kuma mwena wa Wanyororo B Bahati County ya Naikuru. Mwanake uyu orire miaka 15 mithiru na ndaigana kumenyekana na kuria athire. Na riu ndina andu Inooro guku na mokite ni undu wa mwana wakwa worire na ndathire tuhitanitie tondu na tigiti no ni akihoire na ngimuhe agithia gathukumie teithie riu kuma hau tikiri ndacoka kumuona riki. Thutha wa kurekereria tabarira riu Charles Karita ni arikitie kumenyekana na kuria athire miaka iyo yothe na ihinda riri turathagathaga mihango ya kumukinyia kwao muci. Athire mwena wa Naroko na nikuo aturaga migunda-ini akiruta ibarua cia urimi. Family yake ina gikeno kia mwanya. Umuthi naguo tabarira ikumurika rugano rungi o taru riu mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado. Guku tukite tondu mwanake umwe wa muci uyu Simon Kimani niorire kuma oro mwaka wa 2008 riu ni miaka 15 agethwo. Ndamwita uko nigetha tondu ninyonaga ni muonaga andu na ndi mwanake wakwa worire mwaka wa 08 1 November
Kuringana hawe ikaraga gukuruga ihando akomborete nyumba. Ndio mweri wa 11 athambirie ate muithikiri wake hau njathi ana muithikiri athia wira na gukare. Agithambia muithikiri ate akiwikira uiro nyingi agithie. Riu athie ndacokire. Tukimwaga wiki ya mbere, tukimwaga ya keri, tukimwaga ya gatatu. Rukire gatuhingica tondu nyumba icio maikara mwene niwe horagia thitima. Uguo hwaini ri ni baisi maiguaga radio yake kiaria TV kiaria. Riu mageciria ni gukoka gotuku. Na ithu tugeciria ringi ni aragitwa voidi kana tukarigwo ni kikiragirio kia tuone. Riu gugithira gas, hindi gas yagite country wide. Gitumana gwake kwa ni ndamenyete ni agura gas. Ngina ni ahete sabi imwe yaga wake. Gitumana riu gas ku gituma kaitu wakwa na my sister magithie magiuka na gas. Makijia kuona ngime iria kimani arugite ya muico ri ni nyumu fiu hana ihiga ku gutiiriga mundu. Uria kurarania gutiiriga mundu. Muiretu ahikitie nake ati ni akoretwo ora. Riu gutiari na nguo nyingi no cia kimani ciari metha iguru nguo nyingi cio ingi ni akuite. Kuma ora akoretwo agethwo kundu na kungi. Kuma hau ngihurira muiretu cio ahikitie thimu agiuka ngimuhe mbeca cia guthie athie Rangata police na ningithi Karen na ngithie hadi tukireport tugicoka ngithie vigilante house kurora kana hihi no magerie kucaria na radio call kana no to trace kundu angikorwo ari tutia succeedire ngituma mutumia ongi na mwana ke ongi my cousin magithie mochari asete mochari matia succeedire tukianjiria ruguthie njera ngithie kamiti ngituma na Naivasha kamiti thiite maita meri turiga guthira cia twathire kamiti ringi na tutiri andu aingi andu a family itu andu mekura ihu kundu tungiciria kimani no athie no ku ndakira agakera maimatha ni no thie ngoka guku ndina mutumia na ciana mami akamuria uthie ku ati ingithie ta Naikuru ukaruta wira uriku akaruta ati wira wa huka kuma hindi tuikara tutaireire kimani ni eguka my father ke happen ya ikwa 09 tugiciria kimani agigwa baba ni akua ni eguka to mari ndugu muno kuna twatangatha na thutha wa mathiko kimani ndokire kuma hindi tuturana na ruo rwa kumucaria hindi yo nigetha ore akoretwe mundu mwega muno ndari mundu mahitanagia ni erutagira wira wake ni kumenyerera mbea ciake ona twarikanite guka ndimuhe nduka haha nake mugunda ahingura wira wake wa carpentry he was a very hard working man ni ndereba na ni mundu mwega muno na carpentry na ndawira atangiruta he is a hard working man. Orire na njira iri na kiriga muno ari oro guku mwena wa Rongai Kajiado. Kimani athomeire currency primary school kinya class 8 agicoka agithie cukuru itao Karai agithie kinya form 2 akiuga nde guthoma ringi we kwenda guthie course. My father akija mutware course ira renda akiuga renda course ya bau ngimutware SOS buruburu mafundithanagia wega muno akirani carpentry akirani wega muno akiandikwo na uko hadi ni muthungu wa importer wa exporter ga furniture akirutaga agitiga agithie makiga wira ongi na mwana ke ongi ucio githira agiuka tukimuhe nduka haha akiga na mwana ke ongi wetagwo John makirutaga na John tukigura matinga tutagura matinga akifundithio na matinga mau ruo yaga interim driving license aithia na matinga na ni aruta wira mwega muno na matinga. He was also a very careful driver to ne hota utinda na mitungio ina siwa ina trailer ina mutungi wa mai na waini akainuka and he never made any accident. Thutha wa matinga twedia matinga akiinuka na mucii ku ni me andu makaga magithie magiaka maka hindi inuka na ku akianjia kunyuaga njohi hanini akiuma duo kana gukuri tukarema no tondu ni aranyua njohi no kari ndangiagia tondu ni araruta wira ni ararutira wira na ni oikaine ni aguthie na ukuhandi gwa thungu Karen makaruta wira na ni araitwo wira ni andu ari angi niguo acokire riu akikia muritu cio gitomire wana kuu Nakuru na tuikena muno. In fact you were very encouraging muno atukimu support muno ona baba wakiuga ni ekumuhe nyumba aige wira macoke tondu turi mugunda guku ri ake magaikara mugunda magokaga wira riu guku makinina mwaka omwe no matiari na kana riu tutuikira mahitanirie tondu ahurire thimu akinjira okire haha hwaini akinjira miri ni arathire na thimu yake guda na thimu ya communicate ngihurira thimu miri thimu akinjira nitakuja tu tuongee
ruo through mere ndamuhurira anjira no eguka riu ria mere okire ni hindi Kimani tuonie ni ora ona akinjira ko ndiramenya ni ngura na Kimani ore ndingirorire ona ngikorwo hihi ni acenjetie ari mundu uhana atia na wa mitugo iriku ni muiro na maigo make ti matheru ni magacuha nini endete kwenjwo uguo enjetwo ni enjagwo ndariaga njuiri na ni akoragwo mutheru mawira marendete kuruta hiyo na kuria gikwa athire ni trained wira wa mbao na ni ndereva na bado ni kuratha nyumba na mbao ni wira wa mbao wothe ni arutaga mukuheti muraihu muno middle size na ari na kihara na magego magacu na ni endete gathigara muno na gakofia Kimani bene endete kwĩikaria ndendaga gwĩkara gũkũ riu nĩ kĩakombrete nyũmba rũngai ndaikaraga gũkũ hihi mwiciragiria niki giathire na mbere Simon Kimani athie na ndacoke yakwa ndeciragiria mwiri tucio ikite wetagwo Miri ni mathumburanaga behind the scene tutekumenya tondu kiria kinjira Miri to ni ndina muingata ngimuria kana ni era my sister ni uria na mari ndugu muno nake he was very open to her akija dinera anti to ndienda ndu cio uthie muno Miri ko ne kwenda gucoka ni gucoka ko kwenda gucoka ndegucoka ndikumucaria ngikimwira reke sadiri tukona na twarie we goka na ningeta Miri mucii riu ni sadiri na ndiathire kanitha ngeterera Miri Miri akinjira kimwoka unjite nake Kimani ndamuhurira thimu ndari na thimu riu ndokire ni tondu kuma mande ningi ni wira ri na ndari na undu ingimunyita naguo riu tukiura no guo riu ta wiki 3 riu Miri ndamuragia Miri ni hai undu mwekanite akuiga canie no kugua ndagire Njambi huruke na ni andeithire muno kumucaria tondu ni ndamutumaga borithi agathie ona rumande ni we ndatumire industry area athia karweka ni kumuona na ni akoparitaga muno kucaria Kimani thutha ucio tuikarite ta miaka ona tairi ona thutha wa my father akue Miri ni okire na ituraruta wira githiria na kaiko kia aiko ya raudire ni okaga gatweithia no of late dikireka kumuona ngoragwo ndi ndumaini tondu ndionaga tangiura athio uguo na ni twari ndugu nake ona agithie riu hindi yo nigetha athie ni andigire cabi imwe kijani ahinga gwake na ni gucenjia kuburi Miri ndagukia kuwa indo ciake riu ni ndo nekio ndahotire ku access nyumba yake hindi yo ndeciririe tukarore ngasi yake mari na mwihoko no egucoka na mucii ona Simon Kimani orite miaka mingi uguo mbere my father na mari ndugu muno akipass na doi kana papa ni akuire tugicoka turaruci papa wao 2020 na akirwara higo 2013 tugikara muno no horo wa dialysis 2016 ngimutwara India tugithi tuikara ku for 6 months akiheo higo ni Kamau the other son which was na itwari yake ni muno riu ahona twaicako Kimani makona Kenya agakena na ni atuteithagia muno maundu maingi so ni tuonaga maundu maingi muno ni tuonaga ni tumumicaga twamenya uria ayekaga ni tumumicaga tariu wira twara gutu Kimani ni participateaga he was very creative so ni tumumicaga muno tariu na hindi papa wakwa ni tuigire na riko ni amenya agiuke akimenya ni agikua ndokire susu wa papa susu aciete papa ona agikua 2011 na kia agikua ta anti wao amwe na papa ona agikua na ndamenye tuceta ndutatano na ke mai matha na mendugu muno ni mami ni ariraga muno tondu ndari hindi ahoyaga na ndahoere Kimani ona ko ni gwimuroko muthini ngitire mami tondu around na mami ni ariraga muno ni Kimani akwa ni ngiona Kimani njoke ngue no njiganire ici nicio ciugo cia family na mundu uria wothe ukonie Simon Kimani Kim muthenya wa mwico ria twari nawe ni uria twaririe nawe wanjirie ni ukundigira cabi imwe tondu ni ukunitrust na nyumba yaku nigetha indo ciaku itikore no ndio ati ni guthie the next day ni ngumicaga muno kuma ria wathire ona kaingi ni nyitagwo ni stress na ni hoyaga muno Ngai agatuma tuonane ringi kana ucoke na muno no tondu ucoke mucii papa wanyu ni acokire agitutiga papa ni akuire agithie na ni ndui ungiwe ni tui ni ungiacokire riu mucii kwina twana twitaga mama ni tutano no twendi ucoke twina maundu maingi muno Kimani tungika nawe korwo no ucoke guku ndina Njau na Kamau mawira maingi muno tungika nawe tondu wi mugima na niwe mukuru no nyendi ucoke nigetha tutwarithie mucii na mbere tondu ni njui mugima na aria uri ni njui wanjigua ni njui ni gucoka niwe twari ndugu na niwe ndakwendete
ona we ni wanyendete na ni wanjiguagira tha muno ngiakorire ndina stress so agikorwo ni uranjigua kana he mundu ngikuona kumenye eta Kim etagwo Simon Kimani ni njui no nyende muno ucoke tuonane ringi Theori ndakuhoya Kimani coka tu mucii maitũ haha na sister nĩ tũkwetereire mũno na mũthenya atutigire rĩu twĩna mwĩhoko wĩho na nĩ ũgũtuona na nĩ ũgũcoka Kimani kĩrĩa gĩatũmaga ũrakare niĩ ndingĩmenya no rĩu ũngĩũka mũciri nĩ kwega kwĩ maũndũ mothe na nĩwe rĩu ũgĩtuĩka mwana ũrĩa mũkũrũ gũkũ na mami wanyu nĩ akwendete mũno ona raiga ũngĩũka no gũgokĩra ngĩgokĩra ũguo nĩ ndakũria coke o kũrĩa wathire Kimani tũtũire tũgwetereire ithuothe na nĩ tũĩ wĩ muoyo Kimani coka mũciĩ nĩ tũkwendete mũno. Simon Kimani kuma mwena wa Kware Rongai Kajiado twĩ gũkũ kwanyu kũĩkaine ta kwa GG miaka 15 nĩ mĩingĩ mũno ũtekũmenyekana na kũrĩa wathire nĩ waigua maũndũ marĩa mahanĩkĩte kwanyu mũciĩ nginya baba wanyu nĩ akuire na ndũmenye rĩu mamu wanyu ena kĩeha kĩingĩ ararigwo ũngĩkorwo wathire kũ rĩu nĩ ihinda rĩega ũcokie maitho na thutha ũke kwanyu na nĩgetha thayũ wa famĩlĩ yanyu ĩiganĩre kũratuĩka mĩcemanio ya famĩlĩ gũtikoragwo na gĩkeno nĩ tondũ ndũrĩ kuo nĩ gũbatara gũcoka na mũciĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka wathire kũ Simon Kimani njĩtagwo Simon Kibe. Mnajua ni aje? Kuma Saturday no ya mweri 4. Wirekerie tukite na maundu meru meru. And you are not ready Toto. It's all about good vibes, good vibes. Story ukaka mpaka mtaani tunaangalia busy ya mayouth. Oho toka kurehera street battle. Shinda kusema, changi na tema, kila kitu si uduni warena. Na wasanii ariothe wendete no keriria across the world tunafanya interviews papa hapa. Na udaku haipendi uzembe bro. Toka kurehera gossip in the mix. Yani kurehera mix mwaki. Nitanira nani adisia mwanaka told I can kind. Nani no the gang empress. Nani DJ Quiver kwa jereria dai nyaginyagia da vita. Zoza. Ona tusizoze. Yeah, young blood. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nindwite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ninginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ninduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia David Shege Kariuki ni murio wa mutigaire James Clement Kariuki kana Jakerwa na Elizabeth Wambui ni muthuri wa Penina wa Ngui ni itho wa Elizabeth Wambui Sharon Nyambura na Maso wa Njiko maciaranirwo na mutigaire Macharia wa Njiko wa Australia Nyanjiro wa Naikuru Njoroge wa Crossroad wa Njiro wa Royal Media Murugi wa Australia na Muthoni wa Moro ni maramwe wa Wajiro Sweden Susan Simon Kamau kana Fabish Jude wa Ngui Sami Dogana Doris ni muthoniwe wa Patrick Mugona Miri Nyambura ni muiho wa Mr and Mrs SK Macharia a Royal Media Jerry Rire Wajiro Gathoni na agi aingĩ ni mama wa aingĩ kuracemania gwake muciĩ makutano Elda Maravin mweri ukarutwo Mercy Mission Elda Maravin wa 3 mweri 8 uyu wetatu thaa 2 mahoya na mathiko marumirire mugunda-inĩ wa ithe Igore Farm Elda Maravin. David Shege Kariuki uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Grace Nyambura Mwaura, retired teacher wa Mwarano Primary School. Uyu ni mwana wa Tigiri Solomon Wanyoike na Gladwell Wajiro, mutumia wa Bishop Jesse Mwaura Muirore wa Soul Harvester Church International na retired teacher Jerry School. Nyina wa Gena Jane Wajiro
mutigiri Jackson Muiruri wa Bui na Wanyoike yaciarwe wa Susan Kiogera macinirwo na Jane Nancy mutigiri Peter Mary na Charles shushu wa Shalin Shana Victor Prince na Christopher ndikurasha munio gwake